ĩrandĩka gĩtongoria kĩayo ada siege tũganda ciege ũcio nĩ mũndũ wĩkorete haceke nĩ mũtumia ũcio wĩtagwo Margaret Nyakango nĩ twathomerwo nĩ Mnyokabi rũgano rwake rwĩgiĩ ũrĩa arakorirwo agĩkinyio magoti-inĩ ũkĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo makĩrũgamĩrĩra kana nĩ makoretwo makĩrũgamĩrĩra sako mũgarũ na watho na makĩhinyĩrĩria mũndũ mbeca ciake mirioni 29 ikĩnyua maĩ na nĩ kũratuĩka rĩu atongoria matiganĩte nĩ mararirie mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ arĩtie akauga atĩ rĩciria ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Nyakango rĩ ndĩna ũma wĩna ũteti thĩinĩ waguo nĩ ũkungĩtio ũteti ona mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa kũrĩa kwa na Kenya mũthenya wa ira nĩ araririe na arauga atĩ ũhoro wa Nyakango nĩ ũteti na nĩ tondũ akorirwo akiumbũria maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa thirikari-inĩ njama angĩkorwo ndũrĩ woya passport